na tundu twithini wa kimera gya kwihinga kiria ungita gya thaumu kana hindi ya Lent dirikanie andu othe uhoro wa kuona kimera giki gya bata muno ge kahinda kagiriru muno na kanene muno ka mundu na korwo ni ndaika nini o muthenya kunyerekia mbere ya Ngai na magukuririkana tondu mundu na muhutu ni ahota kuririkana kunyihia na gwika tundu twa gutuma aigua ni akota kwiturira mbere ya Ngai as compared na mundu atinda nyama choma zone na thufu na kiria kingi agicoka guthie kuweru mwathani na no akiwa no kweruka ndireruka ukitikiria njeruke mwathani ngikuhoyaga murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi ngura tuko tukiaria uhoro wigie thaumu kana uhoro wigie wenyerekia ni tuko tukimenya Anglikana ri ni makoragwo na wenyerekia ngurania wenyerekia wa Gatoliki na wa Anglikana ni ki ni tuko tukimenya we mu Gatoliki we mu Anglikana ukoro kimenya hindi ino ya season ino tuko turi thiini wayo ri niki kirabatarikana ni ati ubatie gwika maundu maria ubatie gukorwo kigerera nigetha gutigira witikia waku ni wakorwo kirikarikira nigetha maundu maya matuike magukinyanira ni ndiuhigirire thiini wa maundu macio ni turi no ure ututeithiriria wi mwega muno ngenda ugeithie mwiroreri wako mwiroreri twareaku na akumenye wega. Thank you very much. Mwiroreri wakwa njitagwo mutungatiri Bernard Kamau na ni wega kuga Bernard Kamau ni mutungatiri wa kanitha wa Anglican kana mwito wa Anglican na no wega gucokera kuga ati ona riu mahinda maya ma thaumu Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Thank you. Riu ungitugutariria mwirori wakwa mwire kuria wambiririe ukiingira thiini wa utungata na uria ukoretwo ugitungata jeni yaku yo tungatiri kuretwo hana. Thank you very much. Ni wega kuga ngugi andu aingi ti andu aingi makoragwo na munyaka wa gucagura dini iria makwenda guthoma kana makwenda kurumirira ni ngutia muno andu aria manaikara magacagura ni ngwenda kurumirira ino na ndikagwo uu no andu aingi ni ndi umwe wao ni aria mekorete thiini wa dini iria aciari ao mamaciarire thiini wayo magitwarwo kanitha-ini amwe ao magithie makiheanwo kanitha-ini tumitaga dedication service iria ikagwo ni makanitha mangi na mangi no ni nani ndatwarwo kanitha-ini ngabatithio maitu athire kanitha-ini agithie we mwene gucokia ngatho ni tondu wa kuheo kahii getagwo Kamau na koguo ni tini ndatwaritwo pase ni maitu athire gucokia ngatho iria thiini wa kanitha itu tumitaga gucukura kwa atumia marikia kuheo ciana kana gucokia ngatho kwa atumia marikia kuheo ciana na nikwenda kugo netha njuge ati muthingi wa mĩario itũ muthenya wa umuthi ni kuga ati titiri ndacagurire gukorwo ndi Mũanglikana ni gwikora na ngicoka kuma hau ngikuria thiini wa kanitha wa Anglican na ngiwenda muno ni tondu maundu maya ndakorire of course ndiake na participation ya maundu maingi no riria ndari thiini wa Sunday school kana kanini ni ndirikanaga gwitu itura kwena kanitha wa Anglican mwena umwe na mwena uria ungi kwena kanitha wa Mufea na ni twathia rimwe kwa Mufea no gitumi kia guthi kwa Mufea ndathiaga ni tondu ndauma gwitu Sunday ni twathia kuria nigetha thie hutie mai makoragwo ha murango-ini ukiingira ni ndonaga andu maikia mai riu ndita kana ndirona tari o guthi guthaka ngagithaka ngakihuta tumai tu ngacoka ngaingira ngona ngo andu mareka ngacoka ngauma na ndikura mami kuria nyuma ngikurwo uguo na ndiakiumire thiini wa kanitha wa Anglican
ngigirĩrwo moko mũndũ akĩrwo moko igĩrwo moko na mĩaka ta 13 12 nĩ mĩaka-inĩ ya kwambĩrĩria kwĩmenya watwarwo kwĩ bishofu na ũgakorwo ugĩte kĩrĩra catechism nĩgetha ũharĩrĩke wega na wĩyugĩre rĩu maũndũ marĩa mawĩtĩkio marĩa ũrutĩtwo na ũtuĩre matua maku about mĩaka 13 mĩaka 14 gukiuma hau ti gwĩkũra Karanja gwĩkũra ũgĩthiĩ mũndũ akũrĩte o nginya ngĩkinya handũ thĩinĩ wa wanake-inĩ wakwa rĩu ndĩ mũyuthi-inĩ after teenage na nĩ ndĩrenda Ngai mũno na mami ndarenda njithiage kũndũ kũngĩ akwenda njikare kanitha-inĩ na ndakwenda kiumia tũgathiĩ kũndũ kũngĩ mũbira kana maũndũ mangĩ kĩroko nĩ kanitha-inĩ na rĩu tũrĩ a yuthi tũinaga yuthi-inĩ na andũ nĩ mahonokete na ithuĩ tũrĩ ahonoku tũtirenda twĩke maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa matarĩ ahonoku tũgĩgĩthiĩ oro ũguo Kamau nĩ ũkũhonoka ngĩthiĩ high school ngĩhonoka you know rĩu kuma hau Karanja nĩguo gwakinya handũ ngĩ ona thiĩte college ya gũthomera wĩra wa thitima na ngathoma mĩaka 2 thiĩte kĩndũ gĩtaga industrial attachment mwena wa Nyĩrĩ ngĩigua mwathani ndĩkũ ndarĩ mũhonoku na ndĩ thĩinĩ wa mahoya makwa hwaĩ-inĩ mũkawa-inĩ ũmwe twathiĩte gwĩka kũruta wĩra wa gũthondeka indo cia thitima kana gũthondeka organization ya thondeka maũndũ ma thitima ngĩigua ta mwathani anjĩraga gũkũ rĩ tikuo kwagĩrĩire tigana na thitima na nĩ ndikanaga ngĩra mũndũ ũrĩa wahete industrial attachment nyendaga kũmũcokeria ngatho nginya mũthĩ ũyũ kĩroko ũyũ kangamwĩra atĩ indo ici cia thitima rĩ andĩkorwo kwenderio nako maitũ nĩ kũgũra agũrĩte nĩ ndakũhe reke niĩ nyinũke ndaigua ta itakũruta wĩra ũcio rĩngĩ na ngĩkinya mũciĩ na ngĩra maitũ na baba atĩ nĩ ndaigua ta itakwenda kũruta wĩra ũcio rĩngĩ na ndaigua ta mwathani na ndĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo nĩ ndaigua ndĩna mwĩto nĩ ndathiĩ kanitha-inĩ nĩ ndĩrahunjia nĩ ndĩreka maũndũ marĩa mangĩ nĩ ndĩraheo mweke ya kwĩnithia ngĩra aciari akwa nĩ ndaigua ta ngwenda rĩu kwĩheana thĩinĩ wa kanitha na itakwaria mũno maũndũ maingĩ na gĩthũngũ to cut the whole story short mwathani akĩhingũra mũrango wa gũthiĩ training school Nairobi na kwa muda wa mĩaka 3 ngĩkĩharĩrio thĩinĩ wa gũtuĩka mũtungati thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na mwaka wa 2003 ngĩrĩkia mwaka wa 2004 ngĩheo mweke wa kwamũrwo deacon thĩinĩ wa kanitha wa Anglican and the rest is story rĩu no twarie ũhoro wa mĩaka 13 ongoing ya gũkorwo ndĩ mũtungati thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Anglican Church. I think that is basically mwĩto wakwa ngwenda gũtarĩria kũrĩ eroreri aitũ that maita maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ti andũ aingĩ makoragwo mahetwo mweke wa gũcagũra kũrĩa mangĩenda gũthiĩ gũthomaga nĩtakuga ngwenda kuga atĩ itakũhũthia mũno ũhoro ũcio nĩ ta gwĩkora mũndũ ekoraga thĩinĩ wa ũhoro ũcio na agakĩganĩra. Thank you. Thĩinĩ wa season ĩrĩa nĩ season ya thaumu nĩ ũretwo empty season na nĩ twambagĩrĩria ndikĩrĩ mũgĩ mũno no nĩ njũĩ yambagĩrĩria na kũhakwo mũhu tũkwambĩrĩria hau tũyũria atĩrĩrĩ Anglicans nĩ mahakanaga mũhu kana season ĩno yambagĩrĩria atĩa in Anglican? Rĩu ngawega nĩ kuga nĩ mahakanaga mũhu tondũ ngwenda o gwĩciria kĩũria kĩu ũngĩũria nĩ tondũ wa kĩ na nĩ njũĩ atĩ ũroria nĩgetha tondũ andũ mahinda maingĩ rĩrĩa makwaria ũhoro wa ũhakani wa mũhu kana na gĩthũngũ tũmĩta liturgically Ash Wednesday Jumatano ĩno andũ aingĩ meciragia kana meciria mao maroreirie kana makũrĩte mamenyete kana marikĩrĩte thĩinĩ wa ũhaki wa mũhu thĩinĩ wa kĩũngano kana thĩinĩ wa kanitha wa mũbea na ti mũno thĩinĩ wa kanitha iria hihi ũngĩta Protestants kana aregani thĩinĩ wa ũhoro ũcio no nĩ wega kuga atĩ kanitha wa Anglican nĩ ũmwe wa makanitha marĩa matĩĩte ũramĩta season ndĩmĩte kĩmera nĩgetha athikĩrĩria aitũ mamenye kana erori aitũ manyite kĩmera na kanitha hingo ciothe wa Anglican na nĩguo ngwenda kwaria mũno tondũ nĩguo ndĩũĩ onakorwo ndĩna few
kana maundu maigana ona ma makanitha macio mangĩ na kĩrĩa maitũma marũmĩrĩre maũndũ marĩa marũmagĩrĩra no nĩ kuuga atĩ kanitha wa Anglican ũbũrĩmĩtwo kũrũmĩrĩra imera na imera maita maingĩ cikoragwo ciũmĩrĩire ũhoro wa gũka kwa Mwathani kũrerwo gwake gũkũra gwake ũtungata wake and lastly gũkua na kũriũka gwake and then tugacoka tukambĩrĩria kĩmera o rĩngĩ na maita maingĩ thĩinĩ wa kanitha wa Anglican and I want to say nĩ tondũ wa kwaga gwĩkĩra nganja atĩ ithuĩ kanitha wa Anglican nĩ tũrũmagĩrĩra mũno hamwe na kanitha wa mũbĩa a certain set of imera ihanaine itirĩ ngũrani tũrũkĩrĩkanĩro nĩ kĩmwe na maũndũ marĩa twĩkaga nĩ mamwe. Departure gatagatĩ-inĩ ka Anglican na Roman Catholic nĩ nini mũno thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ. Tugaga it is only basically thĩinĩ wa theological understanding na practice ya maũndũ macio na koguo kagĩkwo atĩ ithuĩ ta kanitha wa Anglican nĩ tũtĩĩte na tũgekĩra the centrality ya Jumatano ya mũhu ihana ta kĩambĩrĩria kĩa etĩkia aitũ kũingĩra thĩinĩ wa kĩmera gĩa thaumu kana what we call Lent, kĩmera gĩa kũhoya, kĩmera gĩa kwĩhinga, kĩmera gĩa kwĩrira mehia, kĩmera gĩa gũthiĩ kũrora andũ arĩa angĩ na kũmatungata, nĩ kĩmera kĩa reflection, kwĩrora na gwĩtuĩria na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha wa Anglican Jumatano ĩno ĩrĩa ĩkoragwo mũthenya wa ira ũmũthĩ kwĩ aramithi ĩkoragwo mũthenya wĩigĩtwo wĩ wa mwanya mũno. Ona hau nĩho ngwenda tũingĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ. Thank you. Gatatũ gaka getagwo gatatũ ka mũhu-rĩ, ona ngwĩra thĩinĩ wa television citũ makoragwo magĩfocus makoiga no akathoreki makoragwo no hakana wa mũhu. Hihi Anglicans mũthenya wao ũkoragwo bangĩtwo atĩa mũthenya wa Wednesday? Hau auga ũhoro wa ũrĩa andũ aingĩ view yao ĩkoragwo ĩhana na makĩria mũno andũ arĩa me thĩinĩ wa media rĩrĩa makuoya ũhoro ũcio rĩ me right matirĩ wrong tondũ kaũndũ kamwe ũkwenda gwĩtĩkĩra na appreciate thĩinĩ wa kanitha wa Roman Catholic nĩ atĩ practice yao what we call orthopraxis gwĩka maũndũ kũrũmĩrĩra pattern gwĩka ĩkinyi in the sense ya tradition nĩ rũmĩrĩirwo kwa mĩaka mĩingĩ mũno na andũ arĩa mamĩkaga kana arĩa mamĩtwarithagia na mbere nĩ marĩ keenness ya kũrũmĩrĩra a certain set ya kaũndũ karĩa tũkwenda kũrũmĩrĩra na bũrũri ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. The same case thĩinĩ wa Anglican Church nĩ tũrũmagĩrĩra tũtirĩ na ũndũ ũngiuga atĩ andũ magĩrĩirwo gũcemania kĩroko arĩa angĩ thaa mũgwanja arĩa angĩ mathaa 10 gũgĩtuka no nĩ kuo atĩ mũthenya ũcio intotarĩtĩ wothe wĩ Jumatano andũ nĩ macemanagia makamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani kwĩharĩria gwĩtheria na magacoka makagĩa na igongona rĩa ũhaki wa mũhu na ũhaki wa mũhu ũcio rĩ nĩ wega kuuga atĩrĩ rĩrĩa mũtungatĩri arahaka mũndũ ũthiũ-inĩ wake mũhu amũhakaga ĩhana tarĩ ũndũ wa kũmũririkania na ciugo cia kuuga we rĩ waumĩte mũhu-inĩ kana rũkũngũ we wĩ mũhu na thutha wa marigĩrĩria ma maũndũ mothe rĩ ũgacoka o mũhu-inĩ but also thĩinĩ wa ciugo cia Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona na thĩinĩ wa Mathayo nĩ ũgũkora ũhoro wa andũ rĩrĩa mathiaga gũthaitha Ngai na kwĩhinga nĩ tondũ wa mahĩtia mao kana nĩ tondũ wa kũregana na ũhoro wa Ngai mathiaga kũrĩ Ngai mehakĩte mũhu kuonania o nĩ tũhũ mũtheri matirĩ na wega ona ũmwe wagĩrĩire wa Ngai kũmaigua na magacoka magekĩra nguo cia makonia what we call sackcloths magekĩra nguo icio nĩgetha ũhoro ũcio umĩre atĩrĩrĩ Mwathani ithuĩ ũtangĩtũiguĩra tha rĩ ithuĩ tũrĩ andũ mathirĩte and so njĩra ĩmwe ya kũririkania mũndũ atĩ we nĩ mũhu nĩgetha agĩe na reflection kana mahinda ma gwĩciria progressively atĩ ona hĩndĩ ĩno ya thikũ 40 cia hĩndĩ ya Lent ũgũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩ Ngai ũkĩheraga wĩna meciria thutha wa mind yaku atĩ we tiga wĩigũrĩrwo tha nĩ Ngai
Tikuru kungihota. Tuonaga agatoreki nigetha makorwo makihakana muhu gutwikaga ni tondu makindu maria makorirwo makihuthika nimo macinirwo macinagwo nigetha mundu hakwo muhu. Anglican ri murutaga muhu wanyu ku? I think no yakuga na no gudako ndakwira ni tondu wa andu gukorwo moe njira imwe no makorwo matoe nayo njira ya Anglican na mekaga no ngwenda kuga ati ni the same. Riria ithuĩ twathiĩ hindi ya Palm Sunday kana hindi ya kuririkana kuingira kwa Jesu thĩinĩ wa Jerusalem nigetha tuthi thĩinĩ wa igongona kana kimera gia Easter tuthiaga na makindu tugathiĩ na makindu tukagĩa na igongona ria kwĩharĩria kuingira kwa Jesu nigetha thutha wa kiumia kimwe ambwo no horo ũcio na hindi ĩyo ri makindu macio ri twamacuria kanitha-inĩ ri twamacuria haria altar-inĩ na maria mangĩ kanitha-inĩ tuticokaga tukamatembũrĩra tuoyaga tukamaiga wega makoma makaniara makaigwo wega mageterera mwaka ũyũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa ningĩ tũgakorwo na kĩambĩrĩria kĩa thaumu na nigetha Jumatano ĩno ya muhu makaharĩrio magacinwo ũndũ magũtuĩka muhu nigetha mahuthike Jumatano ya muhu thĩinĩ wa uhaki wa muhu na no wega kuga ati significance maybe ona kontutete muno uhoro wa mathangu maria twahuthirite hindi wengi significance kana unene kana utheri wa muthenya uyu muno ri ni uhoro wa gwetha muhu nigetha utuike ta symbol no hakwa na muhu wa riko there's a lot of symbolic thĩinĩ wa uhoro ucio na tutigĩrĩire muno uhoro wa mathangu no the best practice na ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ĩrĩa ya gũcoka mathangu marĩa kumaiga wega na kuma-retain up until muthenya ũyũ. Tũngĩtũgũtarĩria tukiuge ngũrani ya kuhakanwo kwa muhu kwa Anglican na gwa Catholic nĩ ĩrĩkũ? Maybe rĩu andũ arĩa marũmagĩrĩra maũndũ ma ũhoro wa ũndini tawe thĩna ũrĩa makoragwo naguo nĩ tondũ nĩ very superficial nĩ kaũndũ karĩa atĩ ngũrani ya mũtharaba ũyũ ũrahakwo ũthiũ nĩkĩ tũmagoma wĩiname hanini na ũrĩa ũngĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ ũndũ essence ũndũ ũrĩa mwega mũno wa Jumatano ya muhu rĩ nĩ ũhoro wa andũ kuona makĩhakwo muhu nigetha ĩhane tarĩ njĩra ya kũmaririkania na kũmekĩra thĩinĩ wa meciria mao atĩ o nĩkĩ nigetha mũthenya ũcio rĩ maikare na meharĩrie kũingĩra thĩinĩ wa kĩmera gĩa thaumu kana kĩmera kĩa mahoya as it were no nĩ njugĩte ciũria icio maita maingĩ andũ aingĩ mendaga kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga ũturie maru na ũrĩa ũngĩ agaturia maru mũgeka-inĩ ũrĩa ũngĩ agaturia maru handũ hatarĩ na mũgeka rĩu nĩ andũ aũrie maru ũturia nĩkĩ ĩyo nĩyo essence. Thank you. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩtĩkĩrĩte kũingĩra thĩinĩ wa thaumu nĩ Mũanglikani ũhana atĩa nũũ ũyũ ũbatiĩ kũingĩra thaumu? Mũndũ kũingĩra thaumu nĩ mũndũ wothe mwĩtĩkia kuma kũrĩ ciana nginya andũ arĩa agima nĩ magĩrĩirwo kũharĩrĩrio wega na enyewe kwĩharĩria wega kũingĩra thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ gĩa mahoya na gĩa kwĩhinga na gĩa kwĩrira mehia mao as long as mũndũ wothe thĩinĩ wa kũmenya na wa gũtaũkwo ũhoro wa centrality ya mahoya na kwĩnyerekia nĩ etĩkĩrĩtio kana nĩ mwĩtĩkĩrie kũingĩra thĩinĩ. Koguo ti mũndũ ũrĩa agĩa thĩ atĩ nĩwe wagĩrĩirwo kũingĩra thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ ti mũndũ ũrĩa andũ arĩa twakaga muhu andũ amwe nĩ macagũraga matikũrĩa ato amwe itũ tũcagũraga hihi kũrĩa only one meal ya hwaĩ-inĩ mũthenya ũgatinda nĩgetha ũgĩe na mahinda ma kũhoya na ma kwĩnyerekia mbere ya Ngai na magũkũririkana tondũ mũndũ wĩna mũhũtu nĩ ahotaga kũririkana kwĩnyihia na gwĩka tũũndũ twa gũtũma aigue nĩ akũhota kwĩtũrĩra mbere ya Ngai as compared na mũndũ atinda nyama choma zone na thubu na kĩrĩa kĩngĩ agĩcoka gũthiĩ
kweru mwathani na no akiwa no kweruka ndireruka ukitikire njeruke mwathani ngikuhoyaga ya akika maundu maria mangi you know na koguo essence benefit hindi no mu Kristiano na ikarute kwa mundu wa Anglican tuge mundu wothe uyi gitumi kia hindi ya thaumu kana hindi ya gwitwara mbere ya Ngai ni kuhoya ni kwitwiria we mwene ni kwirora muturire wakwa time of deep reflection ya witikia wa mundu na ni mundu gukorwo na mahinda ma kwihinga kwihinga nigetha agena na mahinda mega ma kwena ngwatana na mwathani na ni mahinda again hindi oreka maundu macio tondu Ngai ni okite na wega wa Ngai wi thiini waku kwena mahinda ma gwiciria uhoro wa andu aria angi what we call alms giving kana kuhe ukiheo ni Ngai nawe ukahena in other words irio ici itakuria thaa mugwanja na ici itena honi ciacio ti ukiga nigetha ngaria hindi ya ngagitiga no ni gwiciria na wandu aria angi tukoragwo hamwe nao magiko mena thina umwe kwina ciana cingatitwo thukuru kwina andu hihi mena mathina ngurani kwina andu me guku tauni-ini marahoya mbeca guku street-ini mahinda maya ma hindi ino ni ndi ona mairo guku makimenya ati andu mareka atia andu ni marahoya na hihi nacio ng'ombe na mburi irathinjwo wahota guthii mbuciri wona ta cia nyiha tondu andu aingi nao awitikia ni manyihia muno huni cia maundu ta nyama na maundu maria mangi maria andu mendete muno in essence nigetha uhoe wako kundu wendete muno na uwenda njanaguo o muthenya niguo thio nyihanyihitie netho kwe mahinda ma mahoya basically hindi ino ya Lent season thiku 40 iria ci mbere yitu ni mahinda marikiru muno na mairo kurikira mundu muno na magiro mahinda ma kwigania muno kana kweherania muno na maundu maria one ikeno ta cianyu mugerie gwicokaniriria nigetha twote guthie mbere ya Ngai no mundu it is not so much corporate ti uhoro woria andu mareka kanitha witu twikaga hindi thaumu nie ni ndicaguragira gwika atia gwika uu na nyumba yakwa nigetha twote kuhingia maundu macio koguo ciana ciakwa na andu a nyumba yakwa turutane uhoro wa kunyihia huni twote guthie mbere ya Ngai kiri kigigenda ukuru fata wa season ino kuri mu Kristiano onogo ni fata wayo ikumuteithia tia witiki-ini wa of course rira mundu agena mahinda marumaniriire ma kuhoya na ma kwinyerekia ni magena mahinda rira werora ri ndio ko hindi ya infilling ni weyurika muno wako kwina njira urathia nayo iranyeruka ikauma thiini wa wega wa Ngai mahinda ma mathiku 40 ni magucoka cokia thutha no wambia kwimenya tene ndurahotete ririkana tumite thiini wa season ya ruhia December turaingira January tiani maundu maria meku mahinda maya ri tukorwo twi mudi-ini ya kwihara na maundu andu me busy thiini wa guthie mathukuru thiini wa gwetha mbeca na maundu maria mangi no wiriganirwo ni kuriganirwo nginya witikia waku hindi ino yuka mweri wa keri muico-ini na rimwe yoka mweri wa gatatu kiambiriria-ini thiini wa kalenda ya kanitha ni mahinda ma andu gwicokaniriria na thutha ucio ri tukingira thiini wa Easter ri mundu akoragwo eharirie wega kwamukira kwiheana kwa mwathani Jesu Kristo kwamba mutharabaini ni tondu wa mehia macio turi mundu akoragwo emenyete wega na akahota gwitauka ni tondu wa mahinda macio kuri andu tukinya hindi ya Easter kana hindi ya kwa mwathani na kuriuka gwake Good Friday ugakora andu ona matiraririkana tondu ndukorwo turumirire muno muturire waku na kurora makiria mahinda maya ni mateithagia muno andu gucokanirira kwigua undu ungi mweru na kuhota kwirora na kunyita muno maundu ma Ngai na kurikira thiini wamo no nginya korwo ithiku 40 no nginya ikorwo ithiku 40 ta kimera no thutha ucio ri wakorwo gwenda kuria ri thutha ucio ri uki maundu mangi kanitha ithia namo na mbere mahana na maroreirio muturire wa mwathani Jesu Kristo auma thiini wa kwihinga thiini wa weru-ini thiku 40 turamona mwathani akiuma weru-ini eno hotani munene muno na mwathani hindi iyo ri aru akihariria
kuingira thiini wa itura ria Jerusalem nigetha athie akimanage uhoro wa uka kwa maki wa Ngai na hindi yo ri magacoka na hinya ro ucio ri o magacoka makamukunyanira na no weroga atiri mwathani ejeire ikombe giki ni gwenda kurikania nakio nigetha thie haria unjiriire hinya ucio ri umanite na mahoya na niguo mukristiano ayukagia wa gutuma ona hindi ya mathina tribulations moritu na maundu maria mangi ahote kurugama na ahote kwinyitia nigetha ahote kuhituka maundu maria meho thiini wa bururi uyu witu andu mangiruta kurumagirira imera cia kanitha na gucirumagirira uria kwagiriire kuringana na muigire wa kanitha na uria mahana ni hiya ndirari uhoro wa kanitha wa Mufena kanitha wa Anglican na andu angi anini aria marumagira maundu macio no wone utiganu munene muno thiini wa ukristiano thiini wa bururi uyu witu maybe no yakuga hindi ria arata aitu thiini wa Muslim world mena nao thiku ciao cia kwihinga Ramadhan ni wonaga ni kuona utiganu thiini wa aria makwanirie muno nao ri no utiganu munene muno woka ona meikarire yao korwa kristiano no manyite na maigire thiini wa uhoro ucio toria amwe aitu riu makinyiro ni uhoro ucio bururi-ri ona matura maitu-ri ona makanitha maitu-ri kwao kona ngurani nene muno thiini wa mirutire ya wira tuima season ino ya winyerekia tukuingira season ino tuingira season direct tuthia season ira nene muno agatati ni kahana hindi yo ni hindi ya Jumaa Monday Thursday tukaingira twathi Good Friday twagithiru season ira ru ya gukua kwa mwathani ni Good Friday na Jumatatu njega kuriuka kwa mwathani nayo nikio kimera nakio kiria nakio kire ningi muno kia mu kristiano tondu tugaga uhoro witu wa witikio witu wikiragwo hinya muno na undu wa hindi ya kuriuka kwa mwathani nitaguo kirigiro gitu kia u kristiano witu na urumiri witu wa mwathani wikiragwo muhuri munene muno thiini wa maundu ma twitikitie kuri andu aria angi atiri mwathani witu ni ariukite na twina hinya wa kwanirira na kwaria uhoro ucio na igacoka twingira thiini wa kimera kingi kiraihu muno gia buthiru kwanirira uhoro ucio kuhunjia tugitaka Trinity season kimera kia utatu kia hindi ria roho na Ngai na Jesu Kristo methini wa ngwataniro imwe magutuhe hinya wa guthie riu thi yothe kwira andu uhoro wa ukristiano na witikio witu no ni undu muthaka muno andu hindi ya matuika a kurumirira uhoro ucio ire kunegira kanya nigetha ukorwo kihe mundu urakwirorera ndumiriri yaku ya kahindini gaka ga thaumu na hihi undu ungienda kuongerera uhoro wigie thaumu ta mwathirikana ndumiriri yakwa kuri andu aria othe mangikorwo magithikiriria no kwenda kuhinyiriria njuge na ithungu centrality ya witikia witu na imera iria turumagirira hindi ciothe na tundu twi thiini wa kimera gia kwihinga kiria ungita gia thaumu kana hindi ya Lent ndikanie andu othe uhoro wa kuona kimera giki gia bata muno ge kahinda kagiriru muno na kanene muno ka mundu na korwo ni ndaika nini o muthenya kuoya ndaika icio cia kiria mwathani amuhete ahote kumira wega kwira Ngai ni mwathani tiga ni tha ciaku tiga ni kuiguirwo tha na kuonekanirwo muno na gutiika muno Ngai ndingiri uguo hana nigetha bwana Karanja wa Ngugi tuongere tuge ati o mundu mukristiano aigua ati ni akwenda gwika uhoro ucio mbere wa mbere umuteithie we mwene na witikia wake na ngwataniro yake na mwathani no ndakarugamire hau witikio ucio we mwene na witikia na urumiri wake ri ucoke umwikire hinya no mutindike gwika giko gia tha kuri andu aria angi aria by extension ma kumenya ati titheru mutungatiri Kamau ni umwe wa aria Ngai aiguiriire tha mahinda maya na rimwe ti andu makinywa nginya ndawa nyingi cia kwa gutunguha ino uguo na makona thina mwingi muno wa kunyihanyihia body mass uria mumitaga ni kuga ati ona mahinda maya ri even thiini wa miri itu
thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ ũrĩa roho wa Ngai okaga agaikara thĩinĩ waguo mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhetwo mahinda ma gũ-shed off. Ĩrona andũ mathiaga bakauga rĩu niĩ ndĩra-shed off, nĩ hĩndĩ ndĩrate kiro. Ona mahinda maya Ngai nĩ atũbangĩre wega mũno, nĩ mahinda ma kiuga ciothe ciarĩ kuo thĩinĩ wa Dithemba. Mahinda maya maguta macio magĩũke oro ũguo na mũndũ aikare fit thĩinĩ wa kĩroho na thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na nĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno na wa bata mũno. Koguo mũthikĩria wakwa no kwenda gũkũrehera meciria ma gũkũringĩrĩria kwĩheana na kwĩiga keheri-inĩ thikũ cia thikũ 40. Mũthenya ũmwe ira he mũndũ twacemania nake anyona ndĩna mũhu ũthiũ arera mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ mahinda maya ũngĩona father witũ ahana ũguo nĩ mahinda manene mũno matarĩ ma maũndũ maingĩ, na aracoka arongerera atĩ tondũ nĩ mwanake makwenda mwanake ũrĩa ũngĩ aramwĩra atĩ mahinda maya rĩ nĩ makũnyihia waganu. Nĩwona na it is true, nĩ mahinda manene mũno ma gwĩcokera, na hĩndĩ mũndũ ecokera rĩ ti ũkĩnyihie ũkongerera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũnyihie na ũcoke rĩu ũgĩthiĩ na njĩra ya Mwathani ũtuĩke mũndũ wa Ngai. Nĩ wega mũno. Thank you. Hihi mũndũ angĩenda gũtũngana nawe angĩkuona na mũgĩkinyanĩra atĩa? Thank you. Nĩ ngorwo ndĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha wa Anglican na makĩria mũno thĩinĩ wa area ya Mũrang'a, diocese ya Mount Kenya Central. Nĩkuo Mwathani ahete ũtungata wakwa rungu rwa mũbishofu the Right Reverend Dr. Timothy Irungu wa Gĩcere, na agacoka akahe mawĩra mangĩ merĩ. Wĩra ũmwe nĩ gũtuĩka mũtongoria thĩinĩ wa thukuru witũ wa gũthomithĩria atungatĩri na andũ a kanitha maũndũ ma Ngai, Bible School, na agacoka akahe gĩtĩo gĩa gũtuĩka mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩmwe thĩinĩ wa diocese ĩyo ya Mount Kenya Central. Thank you very much. Asante sana. Thank you very much. Mũndũ wa gũtuonera kanya nĩ twakorwo tũkĩona maũndũ maingĩ. Mũrori wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo kĩigua tũkoragwo tũĩ atĩ andũ arĩa makoragwo makahakwo mũhu no agatoreki mũno, na hihi no ũkorwo wĩ mũangirikana ndũrĩ wakorwo ũkĩmenya hihi wĩtĩkio waku ũkoragwo ũgĩkwĩtĩkĩria wĩke maũndũ marĩkũ, na ndĩna ma nĩ wakorwo ũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ wĩtĩkia waku ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa season ĩno. Ma nĩ mahinda ma kũnyihanyihia waganu, ma nĩ mahinya ma kũnyihia mwĩrĩ waku, macio mothe twakorwo tũgĩthoma nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ wĩtĩkia waku nĩ wathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩongerereka na ningĩ ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgĩa ũgĩ ũrĩa ũrabatara thĩinĩ wa ũtũũro waku. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ mwĩhoko wakwa no ũrathiĩ na mbere ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC YouTube, rĩrĩa tũthiĩ na mbere gũgũthomithia maũndũ maingĩ marĩa megũgũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere gũkũra thĩinĩ wa mwĩkĩre waku wa maũndũ, wĩtĩkia-inĩ waku na maũndũ-inĩ maku me mothe. Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC, na thĩinĩ wa Facebook oyo na page ciothe nĩ ũgũkorwo ũkĩona maũndũ macio me mothe. Ngũkwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana, gĩa na mahinda mega.